Wira wa gutemania budget ya mbere utongoria wa thirikari ya President William Ruto bunge-ini ya bururi utigeirwo minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u, umwe wa andu aria mathugundire riciria ria kwarahura utonga wa bururi kuma na thi hindi ya kambeini kibarua kiria rutite na ihinda ria mathaa makirite matatu. The most important aspect of the foundation of economic transformation agenda is to make sure that we are focusing on those people who are the majority but are below are at the bottom of the pyramid. It means that if we make a well-being or we promote policies that are going to create their well-being, it means that they have a larger impact because they are more and they are going to support us in terms of economic emancipation. Minister wa kigina na atongoria matiganite thirikari-ini manyitirire ati ituge cia budget ya mwaka uyu ni kwagirithia urimi, kwarahura biashara nini, kurunga ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, gukinyaniria tabarĩra ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ na guthara mweke wa kwaramia utonga wa nenda-ini. Turarehe kindu gitagwo value chains. Value chains ni kuga atia? Fataraitha teno turahe murimi, tumuheaga fataraitha matuko macio marariho, agetha muno, mbembe ciaingĩha, gĩcunjĩ kĩa 40% gikorera kindu gitagwo post harvest losses. Riu turoka turumirire haria twaheana mbeca, waheana cia urimi wako ni mbembe, tukaheana cia post harvest management niguo tutikagie na mbembe ikura. Warudi kwa ile Kenya Kwanza manifesto, wasome tena. Hizi ndio zile bottom up tuliambia wa Kenya. Tuliambia kwamba tutafanya kazi, tuhakikishe kwamba sisi ambao tunayo tuweze tukachangia, ndio wale hawana wajengwe kutoka chini, wapate makazi, wapate employment, wapate makao na mambo mengine ambayo yatainua mwenye ako chini akuje juu. Itemini ria kwagirithia ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ruongereirwo muigana wa ciringi bilioni 141. Ruhonge rwa ũrĩmi ruongereirwo ciringi bilioni 47, bilioni 5 ciri cia thaĩrĩra ya bataraitha, utonga wa iria-inĩ ũkagaĩrwo ciringi bilioni 11, naguo ũrĩithi wa mahiũ wĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 18. Mubango wa kwarahura biashara iria nini ugathikĩirwo ciringi bilioni 13. Bilioni 3 ni cia kurikia thoko igana ria 81, ceceni cia wonjoria matũra-inĩ cigacehorirwo ciringi bilioni 4.7 na cigwakwo kaunti-inĩ ciothe 47, nacio ceceni cia wonjoria cia EPZ cihetwo ciringi bilioni 3. Tabarĩra ĩrĩ ngoro-inĩ ya president ya nyũmba cia thogora wa thĩ ihetwo ciringi bilioni 3.2. Mibango ĩno yothe kũringana na thirikari ikuhutia Akenya ĩmwe kwa ĩmwe na ĩgũtema itemi rĩa mwanya harĩ gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya gũkũra. Transformation of MSMEs, micro and small enterprises, to support the economy, that sector is very, very important. It houses most of the people. It can create jobs. And for us, that becomes extremely important in all the aspects that we do, in all the areas that we cover. You'll find startups in IT, those are still in MSMEs. You'll find them in agricultural sector, those are still MSME. Housing and settlement, again, we have argued the strong impact in terms of pulling the economy with you. Kiria turekenda gwika kana gwikira orito na nitwaritie na treasury ni kindu gitagwo budget implementation. Riria twathoma budget ati fareno ni gwakwo tugekira mbeca undu fare weta kurugama. Riria twaheana mbeca ati muradi wa irrigation ni ugwakwo mbere ya tuongereire maundu mangi muradi ucio wambe urike ni tondu andu a Kenya marenda miradi kurika. Thegi ya minister wa kigina guthoma budget ya mbere ya utongoria wa President William Ruto, mubango mugima wa kwarira mahuthiro ma thirikari ndurikite na wĩrĩgĩrĩirwo gukorwo gitirihwo muthia-inĩ wa mweri uyu niguo mendekithia maya mothe mambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri wa 7 kwambĩrĩria tarĩki 1. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.